Imurori rohu dakada Murori wa matu dakagetha Uguo noguo tangimenya wira Wagai uria wombaga indo ciothe Rucini roka kuhanda mbeu Ona hwainĩ ndũkahurokie moko maku Tondũ ndũngĩmenyere kamera Kanere koma no Ngai ũĩ Mbegũ ikoragwo ya mũndũ wĩ moko Nĩguo No harĩkia kũmĩthika Ngai nĩwe ũkoragwo akĩmĩona Nĩwe mĩkũragia Ĩtagwo atĩa ĩkuchipuka na Gĩkũyũ Yes gũkunũka Good Nĩwe ũmenyaga kana nĩ ndutu Nĩwe ũmenyaga kana ĩgaciara mahatha Nĩwe ũmenyaga kana nĩ ũkagetha kandũ Kandi karuta kĩndũ atĩ wĩra waku nĩ ũrokaga o rũcinĩ kũhanda Nĩguo Atĩ ũguo noguo ũtangĩmenya wĩra wa Ngai ũrĩa wombire indo ciothe Irio icio ti ũhoro mũnene mũno Mũno Yani Ngai ndangĩtuĩrĩka Ikĩriga Ona nĩerire Musa Amwĩrire o ta ũrĩa igũrũ rĩraihanĩrĩirie na thĩ Ũguo nĩguo meciria ma mũndũ na Ngai iraihanĩrĩirie Na njĩra cia Ngai na cia mũndũ iraihanĩrĩirie mũno Tondũ nĩ Ngai Nĩ kĩriga Ngai nĩ kĩriga na tũtingĩhota kũmũmenya Ona nĩ thikũ ici andũ nĩ mareka research kwenda kũmenya mũndũ kairĩtu twagĩire ndũgũ akĩnjĩra niĩ nĩ ngwenda gũkũmenya kanene gũkũ thirikari-inĩ athiire Google Agwajana mimi naona wewe mtu mzuri sana naona Bishop Margaret kwa simu Aguna atiajikite research akona gutire na he andũ ngĩthiĩ kũu wone maũndũ marĩa maneka Google wone maũndũ marĩa maneka me magigi mangĩ mega no Ngai ndũngĩmũtuĩria ndũngĩhota gũtuĩria Ngai maũndũ make nĩ kĩriga tondũ niwe ũmenyaga muoyo wa mũndũ ũmenyaga kana mũndũ nĩ egũtũra kana ndũgũtũra na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo-inĩ iria akiuga atĩ gũtũra gwakwa nĩ Mwathani ona kuma thĩ ĩno nĩ Mwathani Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga Hallelujah Nĩ wega kwamba gũcana gũcana na nĩ tũrakenera Ngai mũno ihinda-inĩ rĩrĩ mwaka ũgĩthira na nĩ wega kwaragia ndeto ciake kaingĩ ma mũini wa rwĩmbo ainire akiuga tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma atĩ harĩ andũ erĩ mathire na njĩra mathiaga na njĩra mathiaga makĩaragia ũhoro wa Ngai Maandĩko nĩ mangenagia mũno tondũ mati-identifyaga kana matiugaga kana andũ acio marĩ ahunjia kana marĩ ahonoki aca no nĩ andũ erĩ mathiaga na njĩra makĩaragia ũhoro wa Ngai ona arĩa matithiaga makiuga niĩ ndigĩrĩte Ngai niĩ thiĩraga itherũ na Ngai no Ngai akiuga nĩ nyandĩkĩrwo marĩtwa ma andũ arĩa ũguo twambĩte kũgathĩrĩria Ngai rĩ ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ njĩra ya gĩtĩo na no nyambe njokerie andũ aya ngatho Apostle tondũ twambanĩrire nao mwaka ũyũ wega nĩ hĩndĩ mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ĩna mwaka ũmwe na ũhoro ũkoniĩ subscribers ici wonaga subscribers ũhutagia rĩtwa rĩu itune na by the way thaa ici ona kwĩna rĩirũ rĩa black ona rĩo nĩ ũrahutia na rĩtihutagio maita merĩ na nĩkĩo wonaga no ũkore video ta ĩno nĩ yerorerwo nĩ andũ 10,000 kana andũ mirioni 1 no tũ subscribers nĩ 2,000 tondũ andũ aingĩ matiũĩ ũhoro wa subscribers nĩ kũrĩ ũngĩ tu ndangĩhutia rĩtwa rĩu ndũgateithĩke ũguo no nyambe njokerie nĩkĩo kĩigaga family inyuĩ mũtũmĩte tũkinyie 16,000 Ngai witũ amũrathime amen subscriber ndũngĩ subscribe maita merĩ nĩ rĩmwe ũngĩhutia rĩa kerĩ no wamĩruta no kwĩrorera viewers kana kũ view
no view maita maria mothe ukwenda Ngai witu amurathime muno amen athuri na atumia na anake niritu na ciana inyuĩ mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya inyuĩ mwĩ diaspora kĩnjumura yothe Gulf yothe we wathire mitambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga ũgĩ-subscribe we ũnyandĩkagĩra message o mũthenya inbox-inĩ na mitambo-inĩ we ũhũragĩra thimũ we ũhũragĩra niĩ thimũ na mũgeni ũrĩa ndoka nake we wanaruta ciringi yaku ĩga support mitambo ya nĩkĩo kĩigaga tũgĩthiĩ kũnina mwaka Ngai witũ amũrathime amen no ndĩmarathire maũndũ mega njugi atĩrĩrĩ apostle njugi atĩrĩrĩ Ngai arorathimaga nyarĩrĩ cianyu mũkiumagara ona mũgĩcoka Ngai aromũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua oro mũthenya Ngai aromũhagĩria kĩndũ kĩũru kĩrĩa mũngĩkorwo mwĩkĩrĩirwo nĩgetha mũrĩe kana mũnyue na njĩra ya mwĩrĩ kana na njĩra ya roho mũtheru amweheragĩrie nĩ tondũ inyuĩ mũrĩ andũ a magegania we mũtumia wĩ hau mama and you mark my word apostle mũira haha no kũndũ rĩ wagĩa mwana na wĩriragĩria kũgĩa mwana mwaka ũyũ ũngĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ ithaa ta rĩrĩ na mana njĩra ya roho mũtheru ũgakorwo ũkĩongithia mwana we wĩna thirĩ ũrarandũrwo gũtiramakania nĩ wa mbeca cigana gũtiramakania kana mwĩkĩte harambĩ ĩkarema thaa ici no ũkũrĩha thirĩ ũcio rĩu ũtũraga ũkomete thibitarĩ mamu wanyu nĩ arwarire baba wanyu nĩ arwarire mwana waku nĩ arwarire ciana ciaku nĩ ciorire mĩtugo-inĩ mĩũru mũthenya wa ũmũthĩ he maandĩko maugaga thĩinĩ wa Isaia ndĩramũtangathĩra mwaka wa Mwathani o ũrĩa wĩtĩkĩrĩtwo atĩ ũyũ nĩguo mwaka ũrĩa Jehova aroka kuonania ũtugi tondũ nĩ mwaka wa Jubilee mwaka wa kuohorwo ndamũhoera maũndũ mega mũno thĩinĩ wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na nĩtũkwĩraga kaingĩ mũno haha na apostle ithuĩ twendaga kwamba kũgathĩrĩria Ngai mũthenya wa ũmũthĩ twĩ na apostle o rĩngĩ nĩoka nĩ mũtumia mũrata wakwa mũno ũyũ nĩ maitũ nĩ ndĩmũhoyaga kĩrĩra kĩa mũciĩ ũhoro ũkoniĩ atumia nĩ ndĩmwĩraga mũtumia wakwa ira nĩ aranjĩkire ona njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ ndĩreciria kũmũringa ngundi ya kaco akanjĩra aca ĩka ũũ no gwakwa gũgacoka raini o ta ũrĩa nawe ũmũhũragĩra inyuĩ mũhũragĩra apostle thimũ mama ndauga on behalf yake ona inyuĩ Ngai amũrathime amen nĩngwenda ũgeithia andũ aya karibu sana wĩigue wĩ mũciĩ tũmaĩ tũu nĩ fresh by the way nĩguo nĩ tũthaka mũno na nĩ ngundĩte we nĩwe ũtarĩ ũrakunda ndĩrakunda nĩgetha ngwenda wambe ũmageithie hau hangĩ ngwĩrĩra tũgwĩka hallelujah yes thikĩrĩria na eroreri nĩkĩo kĩigaga diaspora ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo na ndĩmũririkania atĩ wendo wa Jesu ndũrĩ gĩthimo wendo wa Jesu nĩ ta ũrĩa riũa rĩaraga rũcinĩ na yani riũa rĩkaratha rũcinĩ na rĩgathũa hwaĩ-inĩ mbete no wĩkĩrwo nĩ mũndũ guoko na ũkore mbete icio mwekĩra na guoko mũthenya nĩ wakinya woya wa mĩhurunjo na kũu tondũ nĩ mwahĩtania na mbete ĩyo rĩ yugaga wendo ũtarĩ mũthia no mbete ĩyo nĩ ĩrutagwo no Ngai akwendete o ũguo gwĩre ũguo akwendete na ndarĩ atĩ endete ng'ania gũgũkĩra onawe nĩ akwendete rĩngĩ no wone ta hihi mũndũ ũcio ũngĩ tendetwo mũno gũgũkĩra no nĩ akwendete mũno na Ngai nĩ wa mahinda na mathaa ihinda rĩaku rĩakinya no arĩkũrathima o toguo kambũri iga atĩrĩrĩ atĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ ũgakorwo na mwana ihinda rĩu rĩakinya rĩ ona nĩ ũkanyita mwana ta mũtumia ũcio mũrigainie nake hau ihinda rĩakinya mũthuri ũyũ rĩ onawe rĩ no ũgekora
ukinyita kana gaku uike kana muthi mukuhura mapenzi hwaini korwo ni muthenya ucio ngori aingira tondu otogwo turaririkana guciarwo kwa mwathani Jesu ni kuri atumia mekugia mahu amen na ni kuri angi mekugia ciana na wagia mwana ugatuhuragira thimu ugatwira nie ni ndingite mwana na uyu ti horo wa itheru no menya andu macokete kuya maundu ma Ngai tari itheru tondu kiugo kia Ngai kiuga mahinda ma muthia ni guoka na bia maheni ni guoka ki mugagicirio the ni amaheni asa othe ti amaheni na ndeto eno ya Ngai igutura yaragio na ciama cia Ngai igutura iringikaga tondu Ngai niwe ira umuthi ona rucio ona tene na tene ndagarukaga na ni njui ni munjui ni ngoretwo ngiuka guku maita maingi muno na ndi murata wa Kamburi muno na Kamburi ni ndacokia ngatho ni kuhe kamweke gaka gagutuma njaririe mwiroreri wa nikio kiigaga diaspora Ngai arokurathima Kamburi amen ona niku ndia tu ukaheaga kamweke gaka ngagia na platform ya guka kwaragiria andu ndeto iria i ngoro yakwa tondu iturage therukaga thiini wakwa na ni njaragia uria ngumiruta nigetha andu maigue wega na koguo ndina platform ino ni nyonete andu ndiri itururagira kuri we andu aitu akuraihu na gukuhi njitagwo Apostle Esther Kamau ndi murathime rucini ruru umuthi na njuge Ngai ni mwega ano ndiramuririkania ringi ni God mutumia wa mwathani gitagwo Mrs God tondu riria muthuri wa mundu eherera mundu ri na githe mwathani tuo gitigagwo muthuri uria utakuaga ucio niwe ngoragwo nake na ni anjurikagira ona ukindora uguo ni ukuona ndire murekererie kuguo umenye nie ndire murekererie ndi mucugurikire ona ciana ciakwa ri ni njugurikire cucu twakwa ri ni tucugurikire na ni ndirawici ciana ciakwa Merry Christmas Happy New Year na tucucu twakwa Happy New Year Merry Christmas Ngai aromurathima ni hari undu mwe Kamburi utumite ngene ati ni twakinyia ningi December ni uhoro ucio ndirawoya no ritu na ngacokeria Ngai ngatho muno ona mwiroreri mana mawi muoyo rekei tucokerie Ngai ngatho ni gukorwa tukinyitie mahinda ta maya aingi matina kinyia ni marakuire na magithikwo na mari murata waku wa hakuhi muno ingi ari mundu wanyu ringi ari muthuri ringi ari ni tuthikite andu aingi muno no weri uri o muoyo koguo ni wega gucokeria Ngai ngatho na ni tutiriganagirwo ni kuhe muoyo andu aria makwiriirwo mumenye ni kuri na rucio ndigukwira uria uraigua niguo ndaiguire muthuri wakwa kuaca o mundu ari muiguire wake uria aiguaga na ari ruo ruria ageraga ni nyona kuri andu amwe ndandu cio ti undu ona agikara ni ahikire kana ni ahikanirie no ni kuri andu maikaraga akaigue kwamba guikara uguo nuona riu andu matihani ni kuri angi mathiaga uguo magatuika njangiri tondu riu anja gucama na ugutuika njangiri riu ngwenda kuga atiriri pole sana na wikire hinya riu wambiririe kuwaka kuirutira we wira waku mwenyewe wa ngoro yaku wiuria atiriri ati riu nani riria ngehera thina ri ngathiku nuona ni wega kwiuragia maundu macio ati skita etagwo he mutumia wainire tene akiuga ati one day at a time o muthenya na hinda riaguo ndeithagia gwika uria njagirirwo ni gwika imagine Kamburi ndeithagia gwika uria njagirirwo ni gwika o muthenya o rita riu tondu rucio ndurui ikawega hindi no ya Christmas he mundu ngi witu ukoragwo na kabicha na ndiriganagirwo kuga kabicha kau gakoragwo konanitie mundu ugereire matu-ini uguo ukona guku ni matu akoiga atiriri thina ri ni kuhituka ndirahituka ni guthiethiete Ngai ndeithia mundu ndacamania nake ngamwika wega
to ni gwika atia ni kwituka hitukite ukamenyaga muthenya watuka ndukona ngitocio na no gukuhiririo urakuhiririo thiete tondu gugikinya miaka 100 ithu urona ha tutigakorwo ho ona twana tungi tunini tutigakorwo ho ni kwituka tuhitukite mwendwa ikawega rathimo ciongi rianira na mundu ihinda-ini riri thiu comfort mundu murwaru thiu muone thiu nginya thibitari reke kugia na visitation nyingi muno mathibitari thiu kone andu aria akuru matiganiirio thiu kamone thiu kone mutumia ucio thiu kone muthuri ucio mutwarire kindu o kiria tu winakio no mumiririe na muthome kiugo kia Ngai no tuike murata wake tondu we ndarenda angiona matirenda kindu ka mburi arenda tu comfort arenda comfort thiu mumiririe thiu umiririe mundu make sure ati hinda-ini riri at least ni wa soul ni wa twara mundu umwe kwi Jesu Kristo ati mundu ucio ni aciarwo ringi wona ugika atiri ugi celebrate kana ugikenera guciarwo kwa Jesu ri ona ati ni warehe muoyo umwe gwi Kristo mundu ni ahonoka tondu kithungu kiugaga he that is wise wins souls. Yes. A winner is a wise person. Mundu wothe hotaga kuwini mundu kwi Jesu. Ni kuri andu mawinaga mundu kwi maundu moru. Tondu na andu angi aria twaragia hindi wengi manyuaga njohi ri. No kuwinwo mawinirwo ringi ni mundu ni murata tondu muciara na mukundu agikundukaga take. Ona ni wega kuroraga ni cera ririku urenda kwiyingiria. Kairitu kangi kanjiria ati kerirwo tukunda kuda ringi agikunda na agikundukia ni murata we tiga gwitua ithuĩ githĩ tutirakunda tukania na kiria tukania na soda uguo agikora ni anyuire na ni mwana wa muhunjia na ni mwana wa mutumia mwega uturite utari wakundaga coi kuma riria aciarirwo riu kindu kiria kibata ni kumenyerera muturire waku we mwenyewe wiguithanie na mwathani tondu muini wa rwimbo-ini ria kiuga ati thondeka njira Jesu aigerere tondu tangi prepare ngoro yaku wire mwathani ni ngwenda kuonoka agutinda murango-ini akiringaringa nginya riro rihingura murango ucio wa ngoro yaku hindi yo niguo ariuka oe nabathi aguthondekere maundu tondu mukiria Bible yugaga ati njakira nyumba nie njakageka momoka riu koguo ri reke ngwire maundu macio no magugwikira hinya na magukuririkania ati Jesu niwe maundu mothe thengio muno ni gututhikiriria kamburi he undu ringi ndiganagirwo na no wega kuwika kuga he ndi wiriga kunjitiria tumai haa na ni nyuite tumai tuiganona Ngai amurathime muno inyu muheaga tumai mwana he tumai mukahurira thimu Ngai amurathime murourirwo ni mbura ya kirathimo murorathimwo mukiumagara na mugicoka murorathimwo matura-ini na murathimwo matauni-ini na reke ngwire kumagara na gucoka o kuria kuraihu roimagara noguo irathimo cinene kuria andu aitu moimagarire makiuma guku magithie kuu kamburi riga kugweta Gulf angi magithie diaspora magithie kundu gutiganite ni huragirwo ni andu nginya kuma Italy magakinjira maundu maria maragerera kuu guothe waimagarire ndigukimuiga haha no ni tuonete Ngai kuria guothe waimagarire Ngai arokurathima na irathimo cia kuu o kuria wathie Ngai akurathime ati ugicoka guku ugacoka wi murathime tutikwenda ithu twina kamburi kuigua ati wathire ugacoka guku wi mundu useless tukwenda uthie ugacoka guku wi mundu wa bata ni kuri andu mathiana kuu kamburi magatumaga mbeca
andu mageka uria watumira agekaga maundu make nacio ima agekaga maundu make nacio atiriria ugacoka wiragwo ni wakiirwo nyumba ugioka gutire nyumba ona no urwarire uhuragirwo mbica na manama twakuhoera ni tondu wa support nginya rio supportaga kamburi yes nginya uria ni ufangite go support ni ria wana support nayo yes atiriri mbeca ciaku itikanore thiini wa ritwa ria Jesu amen wona watuma mbeca ciaku Kenya undu uria worotithiriirie ukaukora amen katika jina la Yesu amen ni twakuhoera akorwo bangite kugura matatu na wiku na mundu wihokeire guku twauga atiriri Ngai ndekureka oe mbeca icio acitware kundu-ini kungi yes niki tondu nawe ni usupportire wira wa Ngai yes tondu wa support wira wa Ngai ukoragwo githondeka covenant kana kirikaniro giaku na Ngai na irikaniro cia Ngai ri ni na ameni rugamaga iguru irikaniro cia Ngai o muthenya tondu ahadi ya Bwana haivunjiki milele special dedication to Mary Wambui ahadi ya Bwana haivunjiki milele wadirikania riri sorry ni gugutinia gutiri thina kamburi witu he muthuri ho murata wakwa ukinitho cokire twamenyanire mitambo-ini no ni akaga akaga nyumba ya ngorofa 8 no haria ni twamenyanire nake ri yake to ngorofa 2 no mbeca iria ciahuthirite ngorofa ici 2 ri ni cingiakite ngorofa 4 na no andu akimuci amuci maramwika uguo no ti andu othe makiri oru riu tukiaria haha ri akinyona diaspora akihurira thimu tukiria nake muno na tukiendana muno ni muthuri murata wakwa salute mugweta no ni twendire kuhana tiningita tukuhitania tondu ni anjirire ndarenda kuigua mundu ungimwakithiria nyumba iyo wao na ni anjirire ni ningo mwakithi by the way ndifundu wa mahigania wanyo nogu ndiroi ndina grade 2 ni ukunjakira ora ndire ndaka kanyumba ndirabanga gwakari ndona kuma ndauma cukuru ora ndire ndoya nginya kafu na riu arafu ndiru bacio ciarĩ kothi iria ũtindĩkagĩrĩrwo nĩ aciari rĩu rĩ kothi nĩno nĩno rĩu gĩkĩ ũũ nĩguo warĩ mũbango wa Ngai come on rĩu mũthuri ũyũ rĩ akĩnjĩra atĩ ngwenda ũguthũke handũ hana ũthiĩ ũndorere ona na ngĩtuĩka nĩ ndĩthiaga hakuhĩ o mũthenya no rĩu andũ aya matiramenya mũndũ ũyũ ũkaga hanũ no rĩu niĩ nani ndirenda kũmũhe message njũru ya andu aya ni ndiremenyerera muno ngwataniro yake nao riu ndikira ndekire ri ndathia ngamenya muthanga umaga atia thimiti umaga atia na nga make sure ngina ringi ni maraniria na mwene nduka ni woyo uria wina kuria to ndirenda guthukiria andu ariku aya agoni tiles uguo mafundi marihagwo atia riu kwanja ha mafundi aringitwo maita ta matatu andu amoko akaringwo maita ta matatu riu ndeka mwisho niguo anjiririo to ni muhunjia anjiririe ndakwira na mana roho wa Ngai we ni ukurikia nyumba ino na ni uguo niguo Ngai andeithie na ni ngimwira niguo renda na ni ndukanandomire mbia uritumaga kuria kurende unjethere mundu agoro tiguo ni ngathiaga gwa thimiti ukariha agatumira mundu wa thimiti ni oi na ni ndiri ha mitambo-ini ndigathiririe apostle kamburi we ndungihutia mbia ciene muthuri ucio nginya umuthi acokire akindehera muthuri ungi wakaga na kuria girigiri oka muciga guikara ni ri hi nyino ndiciragia no hote wira ta ucio hi nyumba ya ngorofa 8 gukiukerwo nginya kina ki na no aheire ukaheo kega niranyita eni ngwendaga kwaria ni undu wa ciugo ndangiriganirwo gucokia guoko ngwendaga kwaria ciugo icio na actually ni aroka thiguku na ngwendaga kwaria ciugo icio ni undu wa ciugo icio waria hena mwiritu ndironire athiite kundu kanitha-ini kuruta gicanjama aratumagira mutungatiri wao mbia
ngirianga magana mana ngamatandatũ no amũtũmagĩra akĩrĩaga mũirĩtu ũcio arokire kũruta gĩcanjama kanitha-inĩ tondũ marĩ maheni mũthuri ũyũ nĩarire mbeca ciake nĩ kũrĩ airĩtu itũ me kũrĩa Gulf mama marutaga wĩra mũritũ ta rĩu harĩ ũngĩ wahũrire thimũ akĩnjĩra ndangĩenda kuona nyina tondũ nyina nĩwe wa yes na heci gwa post wa gweta na no ndĩciĩkĩre mũhũri njuge atĩrĩrĩ kwambanĩria na ndagĩka ĩno gũtirĩ ciringi yaku ĩkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ mũthiĩte o gwetha wagĩrĩru nĩguo andũ aingĩ nĩmakoragwo marĩte thĩna mũno ũkauga atĩrĩrĩ ona niĩ reke thiku ndenda gũkua ngui no ndikwenda kuona mami na ciana citũ makĩrĩa thĩna rĩ ũrutage wĩra wa gũthambia ngui na gũthambia andũ akũrũ na kũmoe he mũtumia twaragia nake akanjĩra atĩ aiguaga mahĩndĩ maturire nĩ ũrĩa oire andũ akũrũ akĩmathambia ndĩna warata akwa mũno na niĩ nĩ ndĩ thithi na nĩ njiguaga thithi mũno ona mũndũ ta ũcio agĩgũtũmĩra kĩndũ ona nĩ wambaga kũmũria maita merĩ matatũ nĩ ciakĩ ũguo nĩguo wona kwagĩrĩire tondũ wĩna wa ma nĩ ũru ũgũtuĩke atĩ we waigirwo hau nĩgetha ũtunyage arĩa angĩ imagine ũtekũruta wĩra kana ũhenagia andũ arĩa angĩ ũguo nĩ ũru mũno kĩu nĩ kĩrumi na no nyende mũthenya wa ũmũthĩ twage gũte mahinda mũno tondũ no nyende topic ya ũmũthĩ ĩkorwo special na ya kũhoera andũ aya maũndũ mega apostle tondũ nĩnjũĩ Ngai iria gũitĩrĩirie maguta na wĩndungata ya Ngai tũgĩe na ihinda rĩa kũhoera andũ aya tũgĩthiĩ kũrũga mwaka tondũ kwaria ira wa mahe kiugo wa gwĩta atĩ kũrĩ andũ thaa ici makuĩte rĩu ndeka mathabu marĩ rĩ kũrĩ andũ thaa ici tarĩki 25 tũkĩrĩa rĩ na tũkĩrũga mwaka rĩ kũrĩ andũ magakorwo metereire thigũkũ ithire nĩgetha mathikane ĩni ona me macakaya mũndũ wawe mocarĩ me macakaya mami witũ ahurũka rĩ he mũndũ wanumire mbathi-inĩ ona andũ mathiaga mũkahĩtania na mũndũ mbathi-inĩ no niĩ ndiamũcokeirie ndaimajinire nako rĩu nĩ aramenya mami mocarĩ ngĩkira ũguo tũndĩ mbathi-inĩ ona ndiatindire ngĩmwarĩria na niĩ nĩ thũire gũcokania na mũndũ mbathi-inĩ kana handũ barabara kana ona kũmenana na mũndũ nĩ ũthiaga ũgakora nĩ mwamenana na mũndũ caitani arehaga kaũndũ tu thakame cianyu ikamena na mũtiũ-wa-inĩ rĩngĩ mũndũ ũcio ena mũndũ mũrwaru thibitarĩ no ko ena mwana mocarĩ thaa ici kwĩna andũ metereire thigũkũ ithire nĩgetha mathikane na we ndũrĩ handũ kũrĩ marathika endwa ao thaa ici niĩ tondũ ndanagĩthiĩ thibitarĩ mũno kũrora arata akwa arwaru na twanagĩkorwo na arwaru ũkoraga makwĩ mũndũ ũrokete kũu mĩaka ĩrĩ kana ĩtano ndarĩ wĩra arutaga tondũ korwo nĩ kwagĩire mũrimũ ũtũmaga maroke o rũciinĩ nĩguo no andũ angĩ ndarĩ na mũrigo ũcio na ndarĩ na mũrimũ ũcio na ndarĩ na mbara ĩyo ona kwa gũtirĩ kwaiguĩka kĩndũ ta kĩu akomaga akaigania arĩaga akahũna arĩaga rahotu kũ mũthenya mũgima nĩ toro mbeca ciake nĩ cia gũitanga na njohi na hiki na gũtunya andũ arĩa angĩ na ndũrĩ handũ andũ nĩ macokagĩria Ngai ngatho kũrĩ mũtumia tu wĩ hau kana mũthuri wĩ hau agĩaga ciana igĩkuaga atĩ kwenda gwake na we ciaku irĩaga ikĩmĩaga na mamira mena hinya ĩnĩ ũrĩa maranyua maria na mayogati na nduonaga ihinda marĩa gũcokeria Ngai ngatho andũ nĩ merute kerĩ tondũ mama mũndũ angĩkua ndacokaga na he kaũndũ apostle ariaga bata mũno atĩ gabica ka mũndũ ũkamĩka gacio o mũthenya nĩ weka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ gũkũ nĩ kwĩhĩtũkĩra nĩguo na njokerie mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ngatho family ya nĩkĩo kĩigaga nĩ ũndũ wa arĩa magũragĩra mũtungata apostle tũmaĩ Ngai witũ amũrathime amen ithuĩ tũtiũkaga haha kũhenia andũ kana gũtunya andũ kana kwĩra andũ tũtũmĩre mbia aca na o toguo apostle auga mũngĩmũrora mũtumia ũyũ nĩ mũkuona ti mũtumia wĩremetwo ũyũ nĩ mũtumia ũrorete ciana ciake ciana iramwĩta cũcũ ndarĩ na mwana mũciĩ mũthuri wake nĩ ahurũkire apostle nĩ mũndũ
wi basic vyake uguo ona rino raruta ciringi yaku ukamutumira akanywa tumai ndina ma ndi mbere ya Ngai no kirathimo akurathithagia kenene muno kirathimo kinene na gia bata inyu muhuragira apostle thimo atumia na athuri na anake na iritu aria twi guku bururi-ini wa Kenya na aria me diaspora na aria mĩciĩ yao irahanĩte ta ĩngĩthiĩ gũthira na nĩ makoretwo maranĩire na apostle mĩciĩ yao ĩgacoka Ngai witũ amũrathime amen niĩ ngwĩciragia ũmũthĩ twaria ũhoro wa kũrathĩra andũ aya o maũndũ mega na tũkĩrĩkia ũmahoere nĩguo ngwĩka tondũ wĩira wa ma biũ angĩkorwo maũndũ marĩa tũthomaga maandĩko-inĩ na maũndũ marĩa ithuĩ Ngai akoragwo atwĩkĩire na tũkona na maitho maya kwĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩgerera mathĩna ta macio njĩtĩkĩtio nake nĩ makinyu mũthia nĩguo reke njuge nĩ kũrĩ maũndũ andũ mageragĩra meruo mũno mũno ta rĩu rĩngĩ we nĩ gũtigwo ũtigĩtwo ũgatigwo ta ũguo twaiga ũgatigwo nĩ mũthuri kana ũgatigwo nĩ mũtumia agagĩkua kana ũgatigwo ukona mũthuri guo nĩ auma na athiĩ na nĩ agũtigarigwo karigwo thigũkũ ĩno na nĩ athiĩ biũ na kwĩra ndigacoka athuri nĩ marora thikũ ici ũgakora nĩ watigwo nyũmba wĩ wiki ta rĩu he kana ndĩrona news-inĩ tigũtũrwo gũkũrwo agatigwo ndarĩ na ritho tondũ nyina ndararĩ hakuhĩ mwana ũcio ũnjĩre amba weheria aciari ake ũrore mwana ũcio mwenyewe mwana ũcio araigua mũtiganĩrie biũ tondũ hĩndĩ ĩyo ekagwo ũguo nĩ aigaga mbu no hatirĩ mũndũ wokire kũmũteithia Ngai arotũiguĩra tha ũcio nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kambũri na watho wa mutha nĩ ũkwenda karũmagĩrĩrwo rĩmwe tondũ mũthuri ũcio ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na akĩena maitho nĩ ũramuona anyitĩtwo borithi ta imagine rita rĩa mbere mwana ũcio akĩingĩrio kahiũ rĩa mbere akũrwo ũguo no nĩ ũramũkũra ndĩramũcũthĩrĩria tondũ ona hwaĩ nĩ ndĩrarorire news icio kona anyitĩtwo ũguo agĩthiĩ na maitho aragĩrĩirwo ambe akũmbũrwo maitho mau ona akĩ kana ohwo maica ona inyuĩ thigari iroragai maũndũ rĩmwe no korwo ti niĩ njũĩ watho wa Kenya katakĩrĩ watho na nĩ maandĩko marauga ritho nĩ ohwo kwanza rĩ maica ona akĩohwo rĩ ambe akũrwo maitho mau merĩ imagine mwana wa mũria kĩ mwana rĩkũrũ araumirie arathiĩ imariworia kana kanini thaa ici kohetwo irembeko maitho gatirona na gatikona eva na korwo maitho mau nĩ arakĩmaigire handũ kĩratwarire kũkwanja no tondũ maitho mau nĩ mangĩrathondekirwo ũndũ mangĩcokio rĩu nĩ maũndũ marĩkũ Ngai oya memo ũhoro ũcio wĩruo mũno rore nyina thaa ici rĩ borithi nake nĩ muohe nĩ ũndũ wa gũtiganĩria mwana tũgwĩtua njuanji rĩu rĩ rĩngĩ ũtigĩtwo nĩ aciari rĩngĩ nĩ mũtiganire ũguo ndũrĩ na kĩndũ ona kĩ ũtigĩtwo ũguo ona ndũrĩ na kĩndũ ũngĩrĩa thigũkũ kana ũngĩrugĩra ciana ũikarĩte ũguo heo-inĩ wĩ wiki ũmũthĩ ũyũ nĩwe tũrenda kũhoera na nĩwe tũrenda kũririkana mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye atĩ Ngai nĩ aragwĩta na rĩngĩ wĩ ũtiganĩirie ũguo wĩ wiki nĩgetha ũhũgũkĩre Ngai rĩmwe nĩ arekaga ũtiganio nĩgetha ũmũhũgũkĩre ndĩrona he mũtumia ũtiganĩtio handũ haha na mũtumia ũcio nĩ very desperate na wĩ mũtigania ũrĩrĩte ũkarĩra magathira ngũhũgũkĩra Ngai ũrarĩ na mũrata ũrarĩ na kĩrĩgĩrĩro nake mũno atĩ nĩ egũkũhikia aragũtiganirie na rĩu ararĩrĩa maica na mũndũ ũngĩ wĩna ruo rũnene mũno tondũ ũrarigwo gwĩka atĩa rĩngĩ ũrarĩ na mũndũ arakũgwatia mũrimũ na arathiĩ
wina ruo runene muno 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 tondu riu muhangatũrũka ũcio wa gũthiaga wina gũkũ ndũkariganĩrwo HIV-Ikuo. Yes. HIV-Ikuo na no irwaragwo na muthenya ũrĩa werwo wĩnayo rĩ nĩ ũgũkĩigua ũrĩa ũkũigua heruo mũno. No nginya ũigue meciria maku nĩ mahĩngĩcire. We mũtumia ũyũ ũrarĩra ndagũthaitha cũthĩrĩria Jesu, ngwenda ũciarwo rĩngĩ wambĩrĩrie maica mangĩ merũ, na nĩ ngwenda gũkũhe hope atĩ kwĩna rũciũ rwega, na rĩngĩ nĩ Ngai weheria ũcio akũrehere ũngĩ ũrĩa wa ma. Eheria maitho maku na kũu cũthĩrĩria Mwathani. Ibrahimu hĩndĩ ĩrĩa erirwo arute mwana wake igongona, o rĩrĩa ekĩte kai ũguo, na Ibrahimu arĩ serious, nĩ angĩarutire mwana ũcio tondũ nĩ nyonaga na kũrĩa kwa Ibrahimu kũrĩa gwa Tera rĩ nĩ marutaga ciana, ũngĩthoma na kũu thutha nĩ marutaga ciana igongona. Na rĩrĩa arĩ koguo ũcio ndwarĩ ũndũ mũnene, nĩ twekire analysis twĩ Bible school cia nĩkĩ gĩatũmaga Ibrahimu arute mwana igongona. Tarĩu ũngĩrwo ũrute kana karĩa gakũrũ igongona ũngĩigua atĩa? Nĩ ũkũigua kaũndũ. Ai ona ndũngĩtĩkĩra. Ona nĩ ũkwamba kwĩra mũndũ ũcio ecirie kerĩ. Tondũ okorwo nĩ Ngai ũranjĩra atĩa rĩu we ona kaba tũtiganwo. Nĩ ũkũmwĩra we njũraga arĩ niĩ. Njũraga arĩ niĩ. Rĩu kĩrĩa Ibrahimu hĩndĩ ĩrĩa oete rũhiũ ũguo hakuhĩ gũtema mwana wake na rũhiũ rũgĩ biũ, tondũ angĩekire kwa tondũ kana tũhĩndĩ twako nĩ tũhũthũ. Erirwo Ibrahimu tarora, akĩamba kũrora akĩona ndũrũme kĩhinga-inĩ. Rĩu Ngai nawe arakwĩra mbere ya kũnyua thubuthumu kana kwĩgera ngero nĩ ũndũ wa mũndũ, na mũndũ ũcio athire gũkena, tarora Ngai. Na wona Ngai, wona wamũrora nĩ ũkuona mũndũ, nĩ ũkuona kĩndũ kĩu ũrenda. Rĩngĩ ũtunyirwo thimũ, rĩngĩ ũtunyĩtwo mbeca, na mbeca icio nĩcio ũrerĩgĩrĩire, ũracibangĩire, ũgacibangĩra school fees ya ciana, ũgacibangĩra nĩcio cia gwĩka maũndũ marĩa mothe mekagwo ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩa December, tondũ ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩ busy mũno na gũcokania na andũ. Ngoro yaku ĩkaigua ĩ rock bottom, wĩ mũthirĩrĩkĩru, ũkaigua ũrĩtwo nĩ hinya, ndũngĩhota kũhoya Ngai kana ndũngĩhota gũthiĩ kanitha-inĩ. Ũmũthĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ wiki ĩno nĩyo tũrorete 25 nĩ kiumia, ndĩrenda ũcũthĩrĩrie Ngai haha twĩ na kambuni-inĩ tũrakwĩra, wone Ngai agĩkũringĩra kĩama. Na nĩ ngwenda wona please ũtũme haha message haha nĩkĩo kĩigaga, uge ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndakwĩrĩra tukĩrĩkia mahoya ta maka nĩ ũgũkena at the end of the day, nĩ ũgũkena thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũrwarĩirwo nĩ mwana wĩ thibitarĩ na mwana waku ũrarigwo thigũkũ nĩ yake, tũrenda gũkũhoera wĩkore gũgĩkinya 25 wĩ mũciĩ na mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ labor ward, wĩna ruo rũnene mũno, ndũramenya nĩ atĩa, gwĩkinya mweri 25 ũgakorwo nyitĩte kana gaku na guoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩngĩ nĩ wakuire nda hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yakinya ĩkoima, ona rĩu rĩ ndũĩ kana nĩ kuma kana ndĩkuma, ndũĩ kana ũgũciara mwana mũgima kana ũgũtũra o ũrĩa ũtũraga ũciaraga twana tũgakuĩra nda. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndakwĩrĩra nĩ ũgũciara mwana, nĩ ũgũciara mwana. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie kambũri. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa maremaga andũ Ngai nĩ ahotaga. Nyendete kuga na gĩthũngũ kiuga all things are possible. Nĩguo Jesu, nĩguo mũraika nĩ Gabrieli erire Mary thĩinĩ wa Luka 1:37, all things are possible. Hatirĩ ũndũ ũngĩherĩtwo, all things are possible, tondũ Mary nĩ arigagwo ngũgĩa nda atĩa, ndirĩ na mũthuri, ndirĩ ndahika, ndĩ thingi, ndigĩtuĩke atĩ nĩ ndathiĩte ndĩraiya na hau, niĩ ndirĩ. Erirwo all things are possible. Nĩkĩ? Tondũ kũrĩ Ngai ona ũndũ ũcio wĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ wĩ mũico,
ukerwo riu cancer yo ndingihona ambiririe kugira andu aku uhoro ni ugukua iyo kidini riu wambiririe kugira andu aku uhoro urerwo ugire andu aku uhoro no kerwo wigae ati ni ugutura ni na madina woira ati Ngai ni ahonagia. Amen. Ngai ni ahonagia na gutire kundu uguthie thiini wa ritwa ria Jesu. No amenya hindi ya werwo wigae kamburi wambagia kuigua na kuu gukua ngoro gukua kwanjagia na gukua ngoro muoyo. Good. Yes. Hindi ria wagia no ndugakua ngoro riu hindi ni wambiriria nginya gukua mwiri gukua ngoro gutuma mundu nginya arware mirimu nginya ulcers wona stress wakua ngoro o uria urakua ngoro ukona ta andu maguthuire ukagia na kindu gitagwo inferiority complex. Yes. Kwimena tondu ni umenirwo ni andu wimene ni ukeihuria ta mandege anako ni no uthuire ni itangikimaka ni kuri andu aingi muno manyendete please. Yes. Muno manyona makaigua ta mekuguruka. Yes. Ni kunyenda. Yes. Wona. Yes. Kwoguo akorwo ni winurerwo ni andu wi mucongi ringi wi cukuru urerwo we wi mucongi wi kuri mundu wendaga uguo hana. Yes. Kwi mundu kuonaga agakua ni undu waku akoiga mana wambui nguona kendire kuga wambuire kenjuge uga wambui nguonaga ngaigua ta ingikua. Yes. Waririkana ati he mundu urakwirie njongi ino na agwita riu we njongi ino ri ona nguoneire kuraihu ngwiciragia ni kuria forest githuki gia cinitwo girugamite uguo. Ina ni mundu arera uguo. Ni mundu arera uguo. Ni kunyarara umbi wa Ngai. Na black is beauty. Yes. Tiga gutinda bleach. Kwaja Arikia cio ironiaga muno. Ni athaka ni makome kuo ni kwaja nyenda ti abo ni muiro ti ero tiga ni kuihakania ni kurora haha wone tiho haha kana urore thungu ehana mbiro no haha. Yes. Black is beauty. Na nginya no he muthungu tuonanie nake akinjira ati kwao ni kuri maguta mehaka maire. Yani batida weru mehaka maguta maire na ninge mwira atiriri na kuo guku gwitu twethaga maguta tweru ta inyui tukira na atiriri na muthungu ucio na kai andu matiganagira ari eru marenda kuira ari iru marenda kweruha gwire kamburi aria me wira maraiga ni manogire ni wira marenda kuvuta wira aria menja maroiga ingihinguriirwo kuria nyingire ngarute wira ni atia wega he mariko mauga atiriri uria wombirwe muiru eguturwa muiru ona angihakania atia makoragwo ku ona heri botu inaga atiriri ithui kani rwimbo uria wombirwe muiru aginikaru nelekuhi na riaraya matine aria mombirwo mari akuhi ona ungigeria angoro wombirwo wi mweru ona ungihakania anikio na ndeka muico nyamu icio ni igarurukaga andu no athikiriria tondu uguo niguo Ngai ombire gutuike nyuranyita tareka ngure kaundu kamwe he ciugo waria cia bata muno wauga atiriri na ngwiciria iyo niyo topic utige kwimena niguo ati tondu mundu ni akwira wi mucongi ati tondu mundu ni araguthekerera ati nduri na muthuri ati kana uriraga ciana wi wiki hau wi mutumia ati kana muthuri ni umire agithie kana tiguo kwendaga kumani niguo taru ri na no heane ngerekano nawe ri heana ndituriganirwo ni ndiganirwo gukwira wi smart thank you wauga atiriri niona mundu angimena ucio ti thira wakwa ndina andu ingi muno manyendete muno ono muno guingira mwirori wa mitambo ya nikio kinga tigana acio maguthui tigana o Ngai ni agutigiirie aku aria makwendete muno tondu uhoro ria wi wama topic ya muthenya wa umuthi ni ingienda tuhoere andu aya niguo tugwika no kwamba kindirero mwena uria ndagika
O nĩ rwo ndagĩka. No nyende tũhoere andũ aya apostle o ihoya ikuhĩ rĩega. Tondũ Ngai ũrĩa twamũhoya nĩ aiguaga. Ũmahoere kũhinga mwaka na kũhingũra mwaka. Ngai arokũrathima mũthikĩrĩria na mwĩroreri na nĩtũkũhoya na nĩtũkoretwo tũkĩbanga ũrĩa tũrĩgĩaga na mahoya o ma kĩroko tũkahoya Ngai mũthenya tũkahoera mũthenya tondũ mahoya ma mũndũ mũthingu makĩhoywo na kĩo nĩ matũmaga maũndũ manene mekĩke. Rĩu koguo mahoya maya tũrahoya ndĩrenda wĩtĩkie atĩ nĩ megũtũma maũndũ manene mekĩke. Na tũkĩambĩrĩria 2023 Ngai witũ nĩ egũtũma maũndũ manene mekĩke. Na kwĩ mangĩ moigaga thĩinĩ wa Ephesians chapter 3 verse ya mũico atĩ Ngai no ahote gwĩka maũndũ manene gũkĩra ũrĩa ũngĩciria ona kana kwĩĩra ona kana kũimagine kugerera kũrĩ hinya ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Rĩu hinya ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa ndĩragwĩtĩkĩria atĩ mahoya maya tũkĩhoya Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene gũkĩra ũrĩa tũreciria ona gũkĩra ũrĩa niĩ ndĩreciria na ngumo na ũgoci nĩwe igũcokerera. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ ngwenda tũkĩhoe twĩgwatanĩro na kambũri na twĩgwatanĩro nawe na nĩ ngwenda mwĩroreri akorwo narĩo nĩ mũtwe ũhutie mũtwe waku wĩigĩrĩre mũtwe moko. Akorwo nĩ nda ĩtagĩaga mwana nyita nda. Akorwo nĩ nda ĩratura nyita kũrĩa guothe kũratura wĩigĩrĩre guoko. Akorwo nĩ thĩna rĩngĩ ndũrĩ na nginya gĩa kũrugĩra ciana tiga Christmas ndũrĩ wĩigĩrĩre guoko mũtwe. Na akorwo nĩ mũgũnda waku wagũrire mũgũnda ũcio ũkĩenda ũciare maciaro nĩ waregire gũciara maciaro nĩ ũkũgĩa maciaro wĩtĩkie Ngai ũnyite tĩri okorwo wĩ hakuhĩ naguo nĩ tondũ tĩri ũcio no mũhaka wĩke kĩndũ wĩtagwo production. Na nĩgetha kĩrĩa gĩothe wahutia na moko maku gĩkarathimwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Tuoe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tuoka mbere yaku Mwathani mahinda maya ma kĩroko twĩtĩkanĩirie hamwe atĩrĩrĩ atĩ we Ngai wĩ mũnene, we Ngai nĩ ũhotaga, we Ngai nĩwe rũcinĩ, we Ngai nĩwe ũtwambagĩrĩria na nowe ũkakũrĩkanĩria na ithuĩ. Nĩ twakũnenehia mũno wĩ igũrũ mũno Ngai, tũgĩgwĩtaga Imanueli, tũgĩgwĩtaga Ebeneza Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa nĩkĩo kĩigaga, nĩ wega nĩ tondũ wa platform ĩno Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ wa mwĩroreri Ngai, tondũ nĩ ũrathiĩ gwĩka ũndũ mwerũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ we wĩ Ngai wa maũndũ merũ oro mũthenya Mwathani. Nĩ ndakuoya Ngai ũrore ndeo ĩratura na nĩgetha Mwathani ũrehe ũhanio waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndetia hinya wa kuonania Mwathani kwĩ ndeo Mwathani, hinya wa kuona kũrĩ mũtwe ũcio, hinya wa kuona Ngai witũ maitho ona arĩa matarĩ na maitho Ngai-rĩ, hinya wa kuona in the mighty name of Jesus. Ndakoma ngoma ya ũtumumu ndamĩgũithia thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndagakũndatha kũhingũka maitho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndatherera matũ mau mahingũke, ndaimono ya kũhinga matũ ndagwatha ume thĩinĩ wa matũ mau thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani kanua kau-rĩ reke koimbũre ũrĩ Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũmbi wa igũrũ na thĩ nĩwe watũmbire, ndakuoya ũmbe mwana thĩinĩ wa ndeo Ngai nĩgetha mũtumia ũcio baba ahote kũnyita mwana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani twahoera Ngai harĩa othe
mena mathina matiganite ona aria makinyete muico Ngai witu wambanĩrĩria hamwe nao wona magucuthĩrĩria ri kimonie njĩra tondu nĩ mathondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra ithe wa muoyo nĩ twagũtĩĩa Mwathani tũkũmenya atĩ nĩ ũratũigua na rĩu ningĩ nĩ ũratũhingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Mwathani ũririkane Ngai arĩa nginya mekũnena gũkuhĩ marĩ na moritũ matiganĩte kĩmaingĩrie ithe wa muoyo ona arĩa manatũma mbeca ciao cikorĩra thĩ wũi Ngai twakuoya Mwathani ũmaririkane ihinda rĩrĩ matikũrĩra thĩ rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hura maithori arĩa mararĩra umahe thayũ Ngai. Amen. Ukinyanĩria wendo wa ngoro ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mena ruo Ngai maninĩre ruo twakuoya Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩ mena ruo nginya Rwanda nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magereire marĩoha mĩcibi nĩ ruo. Ngai witũ mehererie ruo ndakuoya Ngai witũ ndĩo mĩcokanie magĩe na hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Atumia arĩa matigetwo nĩ athuri ao na andũ ao maramaruma makĩmera nĩo moragĩte athuri Mwathani ndawĩra atumia acio ũmekĩre hinya ũmateithie gũthiĩ na mbere na indo iria matigĩirwo nĩ athuri ao wũi Ngai ũmateithie gũcinyita thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tondũ nĩ ciao rightfully hamwe na ciana ciao Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani we ugaga atĩrĩrĩ nĩwe mũthuri wa atumia ndigwa na nĩwe thitha wa ciana ciao. Mwathani ndakuoya ũiguithie atumia acio thayũ ũmehe thayũ Ngai witũ Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tongia ngoro ciao. Mwathani arĩa mabatarĩtio nĩ mawĩra mahingũrĩre mawĩra Ngai mahingũrĩre mawĩra nginya diaspora hingũra Mwathani embassies nĩgetha kũgĩe na njĩra maime mathiĩ na ndege na arĩa angĩ mone mawĩra gũkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũraihu na gũkuhĩ Ngai we wĩ Ngai witũ arĩa mabangĩte Mwathani gũthiĩ kuona aciari ao twamahoera Ngai witũ mone gĩa kũrĩa aciari thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mabangĩte gũthiĩ homes mone gĩa gũtwara arĩa marenda kuoya Mwathani mena ngoro ya kũrĩa thĩni mahe gĩa kũrĩa thĩni ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai ona nginya nguo cia kwĩhumba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani Ngai wa igũrũ maiguĩre tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona nĩ ngwenda kũhoera atumia arĩa tũsapotaga kuma Lodwa Mwathani Ngai ũtũteithie ũtũhe kĩndũ gĩa kũmahe ona kuma Kajiado ona gũkũ matũũra-inĩ maitũ Jehova Ngai witũ tũteithie Mwathani nĩgetha tũhote kuona kĩndũ gĩa kũmahe na Christmas thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na support yo Ngai ũtũteithie gũthiĩ na mbere kũrũgama nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani twahoera kana kau kararutirwo maitho wewe no ũrĩa ũngĩhota gwĩka nako Ngai we no ũrĩa ũngĩhota gwĩka na kana kau Mwathani we na hinya wa gũgacokeria maitho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũreke kone githĩ tuwe wahingũrie Bartimaeus maitho Ngai tũtiũĩ kana Bartimaeus nĩ akũrĩtwo maitho no nĩ tũĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ wacokeirio Bartimaeus maitho. Ngai witũ nĩ wega tondũ Ngai mwana ũcio nĩ ũkũmũcomfort na arĩa angĩ matigĩtwo ona kau kangĩ karacinirwo nĩ tatawe na Fathina nĩ ũkũma nĩ ũgũgekĩra hinya Ngai nĩ ũgũka rescue Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa marutaga wĩra wa kũrora ciana ta icio nĩ ũngĩra marathima Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ wa matu-inĩ ona arĩa manatũririkana maririkane Mwathani maririkane na ciana ciao ndũkanareke ciana ciao inyue ndawa na arĩa ciũrĩte rĩ twametia macoke mũciĩ
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twagũthathaiya Ngai witũ Baba tondũ wĩ ndagĩtarĩ mũnene honia arĩa me mathibitarĩ thaa ici ona arĩa mena ciana ciao thibitarĩ ona arĩa mathiĩte kũgĩa ciana Mwathani twamohora twatũma araika aku Ngai mamatungatĩre na mamacokie mĩciĩ yao nĩgetha makenanĩre hamwe na andũ ao twakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwaka wa 2023 reke ũtuĩke mwaka wa opportunities reke ũtuĩke mwaka wa open doors thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ reke ũtuĩke mwaka Ngai o ta ũrĩa Hana atũraga athiaga kĩrĩma igũrũ gũgwetha no kĩmwe mwana arĩa matũrĩte kĩrĩma igũrũ magwethaga Ngai mahe kĩrĩa matũrĩte mabatarĩtio nĩkĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ona mũirĩtu ũcio mwanake ũcio arenda gũtwarithia ngari mũhingĩrie kĩama kĩa ngari Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩa Mwathani mokĩrĩirwo makarumwo we nĩwe Ngai wa kĩrathimo Ngai ũromarathima na kĩrĩa ũrathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩruma twetia thayũ thĩinĩ wa city ya Nairobi twetia Ngai ithe witũ na kaunti ĩno itũ ya Kiambu twahoya security thĩinĩ wa city ya Nairobi ũgitĩri waku nĩ twarega Al-Shabab Ngai matikũgũtha bũrũri matikũgũtha thĩinĩ wa rĩĩtwa you spirits maroho maya ma Al-Shabab mũtikũruta wĩra ona mĩkora ya mĩthemba yothe Ngai reke thigari ciaku irangĩre tondũ we Ngai ũrangagĩra gũkĩra mũthigari Ngai witũ twakũhoya ũrangĩre hamwe nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rangĩra Mwathani atongoria itũ twarana hamwe nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kuma national government ona county government twarana hamwe nao Ngai magitĩre Baba Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ona mũnene wa bũrũri ũyũ Samuel Arap Ruto Mwathani ngoro ya gũkwenda makĩria ona gũthiĩ ũrĩa ũrenda twakũhoya Ngai ũririkane andũ arĩa akũrũ macerere Mwathani Ngai mahe thayũ Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rathima Ngai witũ o mũndũ ũrĩa ũtũthikĩrĩirie ona atũ amwe hanao kambũri ndamũrathimithia ona mwanake ũyũ makoragwo nake n'ũyũ tuoyaga video onake mũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũndũ wothe ũtũthikĩrĩirie mũringĩre kĩama Ngai mũkundie maĩ mũnyotore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twagũthathaiya Ngai tondũ nĩ weka ringa kĩama kĩa financial breakthrough mbeca nĩ ciaku nĩ ciaku thĩinĩ arĩa matunyĩtwo mbeca maregete kũrĩhwo mathirĩ we Shaitani eheria moko maku ma gĩko kuma kũrĩ mbeca icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ Baba tũma araika arĩa mathĩkagĩra kiugo gĩaku mamarehere mbeca ciao nĩ wega Ngai tondũ nĩ mekũrĩhwo mathirĩ mao ona arĩa maratunywo mĩgũnda Mwathani nĩ ũkũmacokeria mĩgũnda yao Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega tondũ kĩrĩa gĩothe kĩagĩte maandĩko moigaga mũini wa rwĩmbo oigire kĩrĩa twaga niwe ũtũheaga na kwoguo nĩ twetĩkio ũmũthĩ ũyũ atĩ ũmũthĩ tũgũtinda na gĩkeno ona mweri wa December tũgũikara na gĩkeno twa mĩtino ya barabara tũiga andũ matigũkua aya matũthikĩrĩirie kana megũka na ndege kana megũthiĩ na mbathi kana megũthiĩ na private cars twaria Ngai witũ security twatobokia thakame-inĩ ya Jesũ njĩra ciao iria maraimagarĩra na ngari ciao matware wega Ngai ono macokie wega nĩgetha makaruta wĩira moige nĩ mararĩ na thigũkũ holiday njega hallelujah twacokia ngatho thank you for good holiday peaceful holiday holiday ĩna thayũ holiday ĩna ciama Ngai holiday ĩna mawĩra holiday Mwathani atĩ ciana igĩcoka cukuru gũtirĩ mwana ũtagacoka cukuru na fees thengio mũno Jehova twagũcokeria ngatho tondũ nĩ watũigua Ngai atĩ ona tũgĩcemania 24th 25th tarĩki ĩmwe makanitha nĩ ũkaheana ũguũrio waku Ngai na andũ aku magĩe na thayũ ririkana ndungata ciaku ciothe mahinda-inĩ maya ndũkareke irĩre
o kwao mĩciĩ nacio ikene arĩa angĩ magĩkena. Nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai nĩ gĩkeno wekĩra thĩinĩ wa ngoro ya mũthikĩrĩria na mwĩroreri na wamũruta mĩrigo ĩrĩa yothe egũkuĩte. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku, na niĩ ndakwĩnyihĩria na ndambararia rĩĩtwa rĩaku, na ndoiga ti niĩ ndũraga nĩwe. Amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo. Rĩĩtwa rĩaku rĩnene na rĩkumio tondũ nĩ rĩagĩrĩire. O wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mwana waku Jesu twahoya na gwĩtĩkia. Amen. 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 Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Amen. Na tũtirĩ tũngĩra ndũrĩrĩ ithuĩ. Tondũ nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ. Nĩguo. Na mwaka ũrĩa Ngai egũtũtwara. Na Ngai ndaheranagia, Ngai aragia ma. Na gũtirĩ iheo rĩtakinyagĩrĩra Ngai. Ũguo niĩ ingiuga ciugo icio Ngai ahũthĩra na kanua gaku, Ngai atũkinyanĩrie guo nĩgetha ona tũhote gũthiĩ na mbere. Nĩ tondũ hatarĩ kũhoya gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Otherwise niĩ nguga Ngai akũrathime mũno Apostle, na no ngũwicire ona niĩ thigũkũ njega. Ũgĩe na thigũkũ njega. Ciana ciaku Ngai acirathime nginya tũcũcũ. Na no ndirikanie andũ arĩa tũrahe ciana cia ndigwa irio na atumia arĩa akũrũ. Actually ona mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ irabanga gũthiĩ kũhe atumia acio irio na athuri acio akũrũ na ciana cia ndigwa. Tũtimenyete ithuĩ tũrenda twĩkĩre Januari na kũrĩa ĩgĩka gũthira tondũ no gũkorwo kũrĩ ona andũ matakĩrĩ na gĩa kũrĩa. Ũguo andũ arĩa mũnyitanaga mũgathiĩ kũhe ciana cia ndigwa irio, nyitanai rĩu. Arĩa mũnyitanaga mũgathiĩ kũhe atumia arĩa akũrũ irio na athuri arĩa akũrũ, nyitanai rĩu. Arĩa manyitaga nĩgetha makagũrĩra andũ nguo cia kwĩhumba kana makamakĩra mĩciĩ magaikaraga matigage gũikara heho-inĩ na kũrara nja nduma-inĩ na heho, nĩ manyitane rĩu na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Ona kũmatwara tu kũndũ magakene. Ona kũmatwara kũndũ magakene tondũ nĩ nyonaga rĩrĩa tũrathiĩ kuona ciana icio cia ndigwa nĩ tũkuaga nginya ciana citũ na arĩa mena mĩithikiri ya ciana magakua nĩgetha mathiĩ matinde magĩtwarithia mĩithikiri kũu na makĩhũraga mĩbira. Ũguo tũkũmwendithĩria thigũkũ njega, na no nyende Apostle amũhe namba yake ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaria na Apostle gĩthigũkũ-inĩ kana mwaka ũngĩ mwerũ, mũndũ ũngĩenda mahoe hamwe na Apostle. You are very free. Na Apostle nĩ woyaga thimũ na namba ĩrĩa akũheaga nĩ yake ti ene. Na namba ya Apostle nĩ 0720 971 832 0720 971 832. Na nĩ ngwendete mũno. Ĩyo nĩ namba ya Apostle. Na no njokere rĩngĩ ũngĩkorwo wĩ hau no wende kũgũrĩra Apostle gathigũkũ. Apostle nĩ mũciari, nĩ aciarire maugaga niĩ ona ndirenda kĩndũ, we nĩ bata nguone kana ngũigue. Ona tũmaĩ nĩ twega tondũ Ngai witũ githĩ ndagĩtũhotithĩtie nginya ona kũgũranagĩra tũmaĩ. Nĩ kũrĩ ũngĩgũrĩrwo no ndangĩnyua nĩ tondũ wa thĩna wa mwĩrĩ, na nĩkĩo gĩatũma tũhoe haha nĩ tondũ wa andũ arĩa othe magĩkorwo mena mathĩna ma mwĩrĩ. Na tũirĩtu tũrĩa tũnjĩtaga mami, thengio mũno, Ngai amũrathime. Ngai amũrathime, nĩ njiguaga wega mũno. Na kĩu no kĩrathimo kĩega o ũguo tu. Tondũ rĩu ningĩ gũgĩkorwo wĩna ciana ciragwĩta mami, wĩna ciana ciragwĩta tata, wĩna ciana ciragwĩta cũcũ, githĩ kĩu to kĩrathimo kĩa Ngai. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. Na ona niĩ mandĩramũcokeria ngatho ndĩnyihĩtie mũno, inyuĩ mũhũragĩra thimũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nginya kũrĩa diaspora. Nĩ kũrĩ andũ mahũragĩra thimũ makanjĩra ithuĩ nĩ tũkwendete mũno. Inyuĩ mũnyendete, Ngai amũrathime, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Inyuĩ mwandĩkaga message njega cia gũtũũmĩrĩria na cia gũtũtara na cia gũtwĩra hau nĩ mũkinyĩte wega, haha no mũcenjie. Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ etagwo Ngai. Na acokera o rĩngĩ ndauga mũgĩe na thigũkũ njega, Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ etagwo Ngai na amũhingĩrie ũguo mwĩtarĩte. Asanteni.